Bamĩrĩ ĩno kuma itũra rĩa Ngorongo Gatũndũ ya mũhuro ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wĩki o tiga gũtindĩkĩrĩria thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ na gũtigĩrĩra David Kariuki Mwaura ũrĩa wanyitire mwana wao wa mĩaka 16 kĩa hinya nĩ aikio ngono nĩguo kĩhoto kuoneka. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda kũrerĩkana akoretwo akĩnyua bangi akĩrĩkana anyitire mwana ũyũ na kũmũhenereria na kũmũtwara nyũmba ya gũkoma mwena ũcio kũrĩa agerire ngero ĩyo. Nĩacokire agĩthiĩ nake biũ ndarĩ handũ amũigire thĩ o nginya Kamwangi kũrĩa athire akĩmũtiga handũ mũkawa-inĩ akĩrĩa. Thutha ũcio agĩũka akĩmuoya akĩmũingĩria rũnji kũrĩa ararire nake. Mwana twacokaga gwĩtĩrwo mweri 17 kũrĩa tweteirwo nĩ thigari, aciari ake magĩthiĩ na makĩmũtwara thibitarĩ. Rĩu amũhĩtĩire akiuga atĩ nĩ ekũmũraga. Ona ithuĩ gũkũ tũikaraga twĩna kĩgagayo. Ithuĩ tũrenda Uhuru anyite ũhoro ũcio, atwarithie ũhoro ũcio na mbere, tũrore kana mwana ũyũ nĩegũcoka gũthiĩ thukuru, tondũ thaa ciothe auga ndegũthiĩ thukuru, tondũ nĩaretigĩra mũndũ ũcio nĩaramwĩhĩtagĩra. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa gwĩkĩra kĩeha ona thengia yake kũnyitwo nĩ maabithaa a ceceni ya borithi ya Kamwangi acokire kũrekererio na njĩra ya kĩriga. Ũndũ ũrĩa wĩ kĩriga kũrĩ ithuĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩacokire akĩrekererio o ũguo ũrĩa tũtoĩ nginya ũmũthĩ ũyũ arekereirio na njĩra ĩrĩkũ. Nawe nĩatwĩraga ona nĩamwĩrĩte we ũngĩkanjuga nĩngakũraga. Nĩatwĩraga nĩamwĩrĩte ũguo. Ũcio abuatĩrĩrwo mũno tondũ nĩ ũru mũno, ona ndĩna kana kanini na no akanyite onako, koguo onani no njigue ngĩmaka na mũndũ ũcio abuatwo mũno. Bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩtakwĩhota kĩmbeca kuona ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene makĩũria thirikari ĩingĩrĩre na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.